Ũthuthuria wa ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ namba ya andũ arĩa matarĩ wĩra bũrũri-inĩ yongererekire na makĩria ya andũ mirioni 2.9 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Maya magĩũka rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩkĩambatĩra o mũthenya. Ona thirikari ĩkĩgeragia gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, thukuru cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ nĩ ciũrĩtio kũhĩmbĩria tabarĩra cia ũthuthuria iria ingĩteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩkĩrĩria mathomo ma kothi itiganĩte. Research is the ripe food for generation of new knowledge and innovations. I therefore challenge our university to redouble their efforts in mobilizing additional funding for research as well as fast tracking commercialization of the various research output. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Jomo Kenyatta. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu akiuga angĩkorwo yunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igũkinyanĩria muoroto wacio, tabarĩra cia ũthuthuria nĩ irabatara kũhũrwo njeki kĩmbeca. To providing research funds, Your Excellency, as you have directed, that we increase this figure to support our universities to execute this very important mandate, because indeed that is the number one mandate of any university. Mĩario ya Machogu ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, ũrĩa ũrĩtie mbeũ njĩthĩ aya kũhũthĩra ũtaaramu ũrĩa marathomeire thukuru kwĩyaka kĩwonjoria handũ ha gweterera mawĩra ma wabici. I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you. These jobs we are going to create together with you. This is a University of Science and Technology. In the housing program, this university and the graduates from here are a very big beneficiary because you are the people to design these houses. The QSs are the ones to do the bill of quantities. The engineers are the ones to do the structural drawings. Gachagua augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũhũra njeki tabarĩra cia gĩthomo nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kwĩgwatĩra ũtaaramu ũrĩa ũrabatarania kwĩgwatĩra mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ.